makihotanira besha ici no ri rabatera gukorwo gika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number wikire haria half uthie wikire 429393 account name wandike kiugo jaza tume ciringi 100 na ngukunengereria ciringi 1000. Thank you. Tudite na bila rovega. Na ndirakumenyithia ciigie pay bill 429393 account ni marega kiugo jaza utome ciringi 100 kunengere ciringi 60 kana ciringi 100. Tudite na mbere o wega na uguo twekurio thina mbere na gugicangira thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ari Kameme TV Kenya, thiini wa Facebook akone maina kihumo na niende mucera wa kuri account ya Murang'a no wira tu. Okay. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikoria town ya Murang'a Edinburgh wikundu kwega kuhorerwa guthomera mena library na labs cia kiriu na hostels ni thondeke wega muno makire hinda riri. Edinburgh ni mandire intake ya June hari course ya diploma na certificate nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, and hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, hena hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation katika kothi ingĩ nyingĩ. Thĩinĩ wa diploma ya health science urabatara gũkorwo wĩna C plane, kothi icio ingĩ urabatara gũkorwo wĩna C minus, certificate urabatara gũkorwo wĩna D plane, na kothi ciothe cia moko wĩna D. Gũcoka na thĩ nĩ gũkorwo gĩka kothi ĩrĩa ngoro yaku ĩrĩrĩirie. Bithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe o kahora kahora. Kĩmarĩria kũhĩtũkĩra 0711 607 607 0711 607 607. Intake no iragithie na mbere hari kothi ciothe na no ukorwo kimacerera kuria town ya Murang'a kung'ethanira na Murang'a University. Edinburgh College breaking barriers kiaranirie nao na nigetha ukorwo gikimenya ni mwena uriku mwana waku agikorwo agigithie gukorwo agigithomera. No Top Care Land Investment Limited ni maragwitira Top Care matu kuria matu Paradise ni brothers ya 50 by 100 na irishe kuria matu kilomita 5 kuma Rami. Thogora brothers ni 295 no kwa hinda riri ni mari na ofa njega kuri andu 10 ya mbere marakwenderia 195 kubuku broti no ciringi 50 na wari ha 50 icio cingiri ugetekerio gukorwo ugiaka na urihagio kahora uri gwaku mucie. Top Care Matu Gardens ni gated community na kwina thitima na mai ni maingi muno makiria ni matwaraga andu kuona broti ro muthenya wa Jumamothi etarocio ni ndu horo makiria mariria kuhitukira 0748 705 405 0748 705 405 kana umacerere kuria Grace Towers first floor kurigania na Reli Market. Top Care mucio waku mwehokeku wa woigithia tucokererie nigetha tuthie na mbere na gugiteretanga tukimurike maundu matiganite tina wakirithiongo na turathie na mbere na gukimurika uria ndeto iragethie na mbere na gukigariura ya ndirakwirire utetindo wake ukuwe na ngoro nie ndirakire uguo ndirakwira ukuwe na kindu gigwetwo mahuri kana na migoto nigetha watuikanga ukamutiga hau uria gwathie ni gwathie. Ira ndirakwirire Kiambaa ni guguthurano na Muguga kuri uri okuhotana na kuri uri okuhotwo na mugukorwo muri o muru na muru wa nyina muru na mwari wa nyina gutire mundu ugucenjia etwo Kamau Muiro na arari mweru inyuothe mugutuika o aikaria Kiambaa guthie na mbere. Wakiri turi okuria Muguga ni turekanira Muguga na Kiambaa turona margin ni nini muno makiria. Turona kure icio ndanagererio ni nungari urona matiganite na kindu kinini muno makiria na ni ceceni riwe mwetu etigarite ya kuria mwena wa Musatha okondria Musatha riwa ndwa Musatha nio thaici maroiga iri onete yo ni ta mundu uria wa mwico koragwo akiringa penalty iri etereirwo na njira nene muno makiria. Disaisi ngwiciareke togwo ndauga maina tuko twi camp tweterere IBC matuhe maumira ma mwico
na no ndigutiga kugweta IBC gwiciria ni ma fail this country. It really gukorwo gwiko githurano kia gicigo kia ubunge tegwo no ukorwo tugeterera 12 hours later. For me, this is a great concern. And tondaigua okero chairman Chebukati arorete kuria Kiambaa, chane kuria Karori, kuria tallying irekirwo. We need to put IBC on the spot. They really have failed this country. Uhoro wa githurano igiri na njokere because no go wetete. Okay, riu twambia tungiambia compare na githurano kiria turongoreirie gia 2022. What do you expect? And you see, confidence ya githurano ri ikoragwo hindi iria okorwo ni process kuma hindi iria andu mambia gucuka miti gina uria kura irataro gina kwanirirwo wakorwo ndu ucio nerike kuona njira wambia mbere ya waragania and also na njira ya naihenya to taru hindi iria maundu mandiriri niguo kuigwa andu makiambi gwikwira sometimes maundu mangeno matiko me mama no ndu aku aca niki wikara guo kungigatangathwo atianga ki iziru maundu mau ma suspicion makambiriria na maka affect integrity ya githurano. So for me, IBC needs to pull up their socks. Githurano ogwo gekwo ituo cia wikiria kura ya hingirwo thaa 11 muthenya wa ira but ogwo kugwetete na njugiro wa gweta by around 8 p.m. we really should be having electoral gugwetete riu Maumirira maithurano mako haria polling station kuria kura iracukirwo stream fulani mageka aggregate yao kura ikoneka na IBC goka kuria tallying center is just adding up the numbers. So it is good to go to gikira confidence ohoro wa githurano gitu ndire na onene ngeciria ni kindu gitarateithia confidence na uria hihi kungikorwo ati no ukorwo kwina wikwirwo uria ungi affect credibility ya githurano kiria kireko. Yes. Thagio tobe tumurike thiini wa gatheti ingi tuthie thiini wa gatheti ya The Standard na tobe tumurike icio ciegie githurano kiria kiragithie na mbere gatheti ici githi one ahoae kana makiandika maundu maya matiramenyete uria guguthie na gatheti ya The Standard irario horo wigie drama iria irakire kuria mwena wa Kiambaa ni gatigati ka UDA na Jubilee riri marakorirwo magigiukanirira na gugituika ati ni marakorirwo kurari na mihuhu na kurari na miario ati ni kurari na maundu megie uhakani kana kuheana tuthendi na nigetha mundu akorwo agithura mutongoria uria ringi atangirendire no akorwo ringi agithura noguo ni tondu wa mbeca na ni urona abithaa wa bururi ha ni kana twambambatirio kabisa kau hanini na nigetha mwiroreri akorwo akiona abithaa we haha na thiari tahana thiari na arorota muikia wa kura haha ni tondu uria maundu maraikarite ni ona abithaa bururi ni marethaite muno makiria gutigirira ati ugitiri no wagacirithio ni kuragire na hoiho irari nene muno makiria na otogo twagiria kimunyarerwo ni akorwo akiuma kou ni akite gukorwo akiingirira ikari ya Kiambaa ni ararehe kindu gigwitwo hongo no ni ndeto iria itangigikirwo mukone na itangigikara haha njuge niguo no ni mateta maria maragithie marakoirwo magigithie na mbere na ungikiguuria kana tathi ringi ga gatandatu na kamgwanja ni ukuona ndeto irathia na mbere atumia akuru mareyumiririe na andu angi marumaga nginya thibitari mathie magagicuka miti na niturakiona njamba njiri hau iri irakenegenaga mateta maria marakoirwo makireganwo namo no mateta ma muthuri ugwitwo Moses Kuria ni tondu Kuria ni araugite ni ona kirori muhiuko ni aronete ati kirori muhiuko kundu macani-ini na araugaga ati kirori kiu kirari na kura no muikarigite wa kamiti ya ithurano ya IBC Wafula Chebukati arakorirwo akiregana na mateta macio na arakiuga ni ucio ni maheni ma muthuri ugwitwo Moses Kuria uri urakoretwo akiuga ati kuri na makarani ma station ya Kingothua primary school marakora ituika ati maragitwarite mathanduko ma wikia wa kura migunda-ini ya mahwa na nigetha makorwo magikia kura undu ucio ni urakorirwo giteanirio kora gituika ni undu utarakiri na maoro na hanini na ndenda itana negera kima Kariuki Ngunjiri Mwaro ni tona kiaraire kuria Kiambaa Kenyambe negererie wakiri oro ringi ndimucokerie nigetha tukorwo tugitiri hande toino oro igi ginya mateta megie uici wa kura maria marambiririe gukorwo makigucanirio Kuria raugite handwo na kirori mugunda-ini wa mahwa na ndeto ici iragituika irakiri oro cia maheni. I think political players now mena wigiriki magukorwo instill confidence no horo wa wikia wa kura riwe maundu maya magwetagwo mangi matiko mena muthingi mangi makorwo ngina ni mako makongerera attention no horo wa gwikwanira ngeciria aria marakome kihitahitano-ini kia githurano ni wega muno tugakorwo twi very careful
na mĩario ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩrutwo tondũ ultimately hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ harĩa macoke nyingo iguĩte ũguo agweta te mũndũ uga Githurano nĩ kĩraiywo kana hena ũndũ ũrekwo ũtarĩ mwega rĩu mũndũ ũtarĩ hau areciria hihi nĩguo kũrĩ na tokorwo ĩkoragwo no strategy ya kũgeria kũhip emotion. So my prayer na tũrĩa ngũgwetete andũ othe arĩa mekĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Githurano ĩtĩkĩrai tu just let us ensure atĩ maũndũ marĩa tũreka nĩ makũ instill confidence na ũhoro wa Githurano. Otherwise hĩndĩ ĩrĩa twambia kũrehe mĩario ĩngĩ ndaiguire tarua na ta mĩario to ya Honorable Moses Kuria ndaiguire IBC kiuga hihi those allegations itirarĩ ciama nĩ wega maũndũ marĩa mothe tũraria na maũndũ marĩa mothe tũraruta hĩndĩ ĩrĩa we are the heat of the moment hĩndĩ ĩrĩa tarua ũramenya andũ mekĩhĩtahĩtano-inĩ andũ emotions igũrũ mũno. It is always good tũtigakone tũra inflame emotions because for me na jokere everybody must do their bit to instill confidence in the electoral process. Other itware maundu maya mangi we may regret ogeciria hihi ni kaundu kanini tureka no akorwo ati impact yayo ni njira nene muno. Thank you tukwamba gukorwo tugikiria ni kugarurira gwira gati ya Kenya kimwe ni cenjagio muikirie mundu ni aroraga kono ria koretwo gika maundu nikio kuigwa ni cenjagio muikirie no riu gutiyo maundu maingi turagarurira tugukorwo tukiunanira njongwa riu no tukorwo tukirehe mundu gwitwo Kariuki Njini thiini wa metha ino ni UDA dam tugukorwo tukimenya uria maundu magikarite kuria Kiambaa na